Hey, waymaker, miracle worker, promise keeper, light of the darkness, my God, that is who you are. You wipe away all tears, you mend the broken heart, you're the answer to it all, Jesus. You wipe. Ni mwagai wenu muthondeki wa njira ona kuria gutari na njira. Wene biotemaga njira ginya iria-ini gukagia na njira nyumu ni tondu wa hinya no hoti wa guoko gwaku. Ni twagutia rucini rwa muthi muthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe, munene wa nene, Ngai mutugi, wewe yuirwo ni tha. Ni twakwambararia na twagutia rucini rwa muthi. Gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe, mwene hinya, wewe inainagia mithingi yothe ya thi. We wombire indo ciothe iria tuonaga na iria tutonaga. We watugathikanirie nda cia maitu. Jehova ni twakwambararia rucini rwa muthi. Turanirira tukiuga ati we niwe Ngai. Na Jehova Ngai ugutura wi Ngai. Nducenjagia ni tondu Ngai wi matu, wi Ngai utoro. Ni twakũinamirira tugikiuga wi mutheru Jehova. Thiini waku gutire kameni, gutire kaoru, ona gutire wehia, we Ngai mutheru. Oh hallelujah, ni twagutia mwathani, gutire Ngai uhana tawe. You are exalted, O God. You are glorified, O Jesus. Ngai mwega na mutugi rucini rwa muthi. Turaguthathaia Ngai na tugagukumia ni tondu wa utugi waku. Ni tondu maundu maria Jehova Ngai utwikire ni maundu manene na ma utugi. Tutire na ciugo cia kuigana muthamaki wa thamaki. Tutire na ciugo cia kuigana rucini rwa muthi cia gutariria unene waku Ngai thiini wa muturire witu. Ni tukenetio niwe Ngai. Ni tukenetio niwe mwathani. Jehova Ngai ni gututua uguo tutuite. Jehova Ngai ni wega ni tondu wa uhoti uria tuhotithitie naguo, ona gutwarahura na gutuhe kiheo kia muoyo. Jehova Ngai ni tuga ni wega. Ni turekurira unene muthamaki wa thamaki. Turanyitanira na araika matu-ini aria matanogaga magikuinira guthera niwe. Turanyitanira na athuri 28 na nyamu 4 cia muoyo kuga wi mutheru Jehova. No hana tawe, gutire na gutikagia, gutire wa kuigananio nawe Jehova, gutire wa kuringithanio nawe mwathani. Ndaguthathaia rucini rwa muthi tunyitanire na muthikiriria wa kameme. Jehova Ngai ni turakwambararia, ngoro citu ni kunyihinyihite muno makiria magoro-ini maku muthamaki wa thamaki. Jehova Ngai ni turahenjeka twi mbere ya giti giaku kia unene, ni kumenya ni tha ciaku Jehova itukinyitie haha muthenya wa umuthi. Ni utugi waku Jehova utumite tuonekane muthenya wa umuthi. Ni twagigutia Ngai na twakunenehia. Amukira igongona riri twarehe mbere yaku mwathani. Amukira igongona riri ria kugoca, amukira igongona riri ria guthathaia. Hallelujah, receive all the praise God. We Ngai utemaga njira, we wanatuhonokia kuma mauru-ini. We tukinyitie ha tukinyite ni twakuinamirira. Gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe. We ni uringaga ciama mwathani, Ngai muhonania, Ngai muheani niguo turagwita rucini rwa muthi. Ngai mutumanya maruri, Ngai mututeithia, Ngai mutukinyia, Ngai muhingia wa ciiraniro. Ni twakuinamirira rucini rwa muthi. Turaguthathaia Jehova Ngai witu, we niwe baba witu. Tutire na ungi tungicothereria rucini rwa muthi. Tutire na ungi wa guthathaia tiga we Ngai wa Israeli, Ngai wa Ibrahimu. Tutire na ungi wa kuinamirira rucini rwa muthi tiga we Ngai we uturaga muoyo. Ni twagutia twambararia moko no ambararite muno Jehova. Ikiamukire ugoci uyu Ngai twarehe mbere yaku na kongikinya kwina undu ngigiriria igongona riri rikinyanire Jehova. Ni twahera, ni twahoya gutherio niwe. Tuohere Ngai twakuhoya, tuohere mehia maitu rucini rwa muthi kuria mwathani tuingirite meciria-ini moru, kuria Ngai twikite ciiko njuru. Baba ni twakuhoya tutherie rucini rwa muthi, twahoya gwitikirika nie na muthikiriria wa kameme. Nigetha igongona riri Jehova Ngai rituike ria gukinyanira maitho-ini maku.
wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩtha. Tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ, nĩcio ciatũkinyĩra Jehova Ngai twarahũka. Rĩu twĩna muoyo kuona Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata gĩkĩrĩte muoyo ũyũ tũhete. Nĩ tondũ Jehova Ngai ũhonio woka nĩ ũgũtũkora, irathimo cioka nĩ igũtũkora, mbeca cioka nĩ igũtũkora nĩ tondũ twĩ muoyo. Jehova Ngai tũraria gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twarega ihoru, nĩ twarega macakaya, nĩ tũkwenda gũkena na gũkenererũka thĩinĩ wa Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrarathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe umithio, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe gĩkeno kĩa ũhonokio. Mũthenya ũyũ nĩ tũgũkũrwo kuma mĩnyororo-inĩ ya ngoma. Mũthenya ũyũ nĩ tũgũkinyanĩria cioneki citũ. Mũthenya ũyũ nĩ kũrĩ na mĩrango mĩerũ ĩrahingũka, mĩrango ya irathimo. Wĩonanie Jehova mũthenya-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Thamaka Mwathani, we nĩwe wombire mũthenya ũyũ na ũgĩkĩra irathimo ciothe iria cibatie cia mũthenya ũyũ. Twahoya Mwathani tũtikagĩe ona kĩmwe kĩrĩa kĩbatie gũkorwo gĩgĩũka moko-inĩ maitũ. Jehova Ngai gĩtũtongorie, tũnyite na guoko gwaku, tũteithie Mwathani. Arahũra ngoro ya mũndũ ũcio ũrathikĩrĩria inamĩte nĩ tondũ wa mĩnyamaro na maũritũ marĩa aragerera. Ngai mwega na mũtugi, we ũririkanaga andũ aku Mwathani. Ririkana ndungata ĩyo yaku irathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro yake ĩkinyĩte handũ ĩkainama. Mwathani Ngai ũrotuĩka wa kũmũririkana. Mũringĩre kĩama Ngai ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũringĩre kĩama Mwathani. Be blessed Lord. Na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndakũhoya Ngai wa ithenya rĩaku, nĩ tondũ niĩ Mwathani no kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ wa kũrathima ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ona ũkĩrathima na mbĩrĩria naniĩ, Jehova Ngai na mũthikĩrĩria wa kameme. Twahoya guoko gwaku gũkorwo igũrũ ritũ, ũtũtongorie Mwathani na ũtũteithie. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe, mũthamaki wa athamaki. Tũragũbatara rũcinĩ, tũragũbatara mũthenya na hwaĩ-inĩ, tũragũbatara ndagĩka yothe. Jehova Ngai, tũtirĩ na ũngĩ tũcũthĩrĩirie ũngĩtũteithia, tũtirĩ na ũngĩ tũcũthĩrĩirie ũngĩtũruta irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ Mwathani. Tũtirĩ na ũngĩ ũngĩhota gũtũkirĩria huhũkanio iria cikuo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Tũtirĩ na ũngĩ ũngĩhota gũtũhonia ndwari nginya iria ndagĩtarĩ maugĩte itingĩhonwo. Nowe tu Ngai, mwĩhoko witũ ũrĩ kũrĩ we Mwathani. Ngai ndũgatũtekererie na ndũgatũtiganĩrie. Ndũkahũgũre ũthiũ waku Jehova Ngai, no tũcũthĩrĩrie na ritho rĩaku rĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai harũrũkia kĩrathimo gĩaku, twetie favor yaku Jehova igũrũ rĩa o mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mwega na mũtugi, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ. Family yothe ĩrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ndenda kũmĩrathima na ndahoya protection yaku ĩkorwo igũrũ rĩao. Ngai mwega na mũtugi, we wĩiguaga mahoya ma andũ aku. Kona ciothe cia bũrũri ũyũ twaria thayũ, twaria ũhonokio na twambararia kĩgongona gĩaku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Rathima kameme Mwathani, ambĩrĩria na CEO witũ na aruti othe a wĩra. Jehova Ngai ndamahoera gĩthayũ na gĩkeno na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai mwega na mũtugi, rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. Kuinera rembo papa apa ukinji umete modito wangoro deine dire que no kenge kega yago kurehera
amukira igongona rĩa ngoro yakwa ndatura nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa waringithanĩrie mwana waku wendete mũno ndũrũme ya igongona niĩ honoke ngĩnguĩra mehia makwa ruo na mĩnyamaro no nĩ mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ngĩnyeka ũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩ mamwathania mũkĩra igongona rĩrĩ twarehetwe mbere yaku mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũnyitanĩre naniĩ tũthathaiye Ngai rũcinĩ rũrũ ambararia ngoro yaku ambĩrĩrie kwĩra mwathani nĩ wagĩrĩire ĩra mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana take just worship the Lord with your mouth ambararia mwathani thathaia Ngai kaitue moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũhana tawe you're wonderful Lord na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie ndacaririo teithio indo-inĩ na ndiateithĩkire ngakaĩra Baba ũkĩnyamũrora muoyo wa mũndũ ngĩkĩrĩrwo nakĩ wona indo ciothe cia thĩ itingĩigana mbeca igũragwo indo-inĩ yandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana nĩ Ngai akũhete muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mbeca cigana ũmũhete nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mbeca cigana cingĩgũra muoyo wa mũndũ nĩ tondũ kwĩna andũ matangĩrĩmbĩrĩra kwĩna andũ matangĩrĩ ũkomi-inĩ nĩ tondũ mararĩ na mbeca icio hihi no nĩ tondũ muoyo wa mũndũ ndũngĩigananio na mbeca ndũngĩigananio na ũtonga koguo gũtirĩ thogora ũngĩheanwo wa muoyo wa mũndũ okorwo kwĩna kĩndũ gĩa bata Ngai agwĩkĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ nawe nĩ gũkorwo twĩ muoyo nĩ gũkorwo tũringaringĩtwo na twarahũrĩtwo na twĩna ũgima wa mwĩrĩ macio mongĩ mothe matiramakania nĩ tondũ ona ũngĩheo thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku ona ũngĩnengerwo motonga mothe manengerwo moko-inĩ maku ũcoke ũtunyũkithio muoyo mangĩgĩkũguna nakĩ matingĩkĩguna ona hanini no wĩ muoyo nĩ kũrĩ na mwĩhoko no gũkorwo ũraigua tũkinyĩte mũthia ũkaigua tũngĩũraga nĩ tondũ ndwari ĩrĩa wĩ nayo ndĩrĩ kĩhonia na nĩ ũraigua tũrenyerana na tũremena nĩ tondũ mũrimũ ũcio wĩ naguo kũringana na ndagĩtarĩ gũtirĩ ndawa no nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo wĩ muoyo ndawa no yoneke rũciũ ndũkeyũrage ndũkerute muoyo ndũkemene nĩ tondũ kwĩna Ngai ũgarũraga maũndũ nĩ kũrĩ na Ngai ũrehaga rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wĩ muoyo mũndũ hiũ hurũkĩte na agakoma kiri-inĩ ũcio nowe hatarĩ na mwĩhoko wake mũtũrĩre-inĩ ũyũ nowe warahũkĩte na ũgakorwo wĩ muoyo nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro
nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ ũgarũraga maũndũ, nĩ kũrĩ na Ngai gwĩkaga maũndũ manene. Ngakũgeithia na njĩra ya mwanya mũno mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuona atĩ rĩu Ngai nĩ atũhete mweke na ihinda rĩngĩ rĩa gũka kũmũthathaiya na kũrĩa kuma metha-inĩ yake. Nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno, ndĩnyihĩtie mũno niĩ ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitei, na njuge atĩ we wĩ wa kĩrathimo mũno kũnyitanagĩra nani mũthenya kwambĩrĩria Jumatatũ nginya Gatano thaa 10 nginya thinacara. Ngwĩre wĩ wa mwanya mũno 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 mũno, na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo, we ũratũthikĩrĩria kũrĩa diaspora, karibu sana, a very good morning. Niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitei, na rĩu cihandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 24 mũthenya ũyũ wa mwambĩrĩrio kana Jumatatũ mweri 29 wa 11 mwaka wa 2021, tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria mweri wa November. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũraugĩra ũhoro tũtikamona rĩngĩ, nĩ kũrĩ na thũ tũtegũkorwo tũgĩciona rĩngĩ, nĩ kũrĩ na mĩrimũ tũtakaigua rĩngĩ thĩinĩ witũ, nĩ tondũ Ngai nĩ aratũhingũrĩra chapter ĩngĩ njerũ. Ngai witũ nĩ areka gwĩka ũndũ mwerũ. Thank you so very much we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook. Ngai arokũrathima, wĩ wa mwanya mũno na wĩ wa bata. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia Chege, Maina wa Smako na Elizabeth Kiogora, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Olkalau, thank you so much. Ann Kariuki wĩ kũrĩa mwena wa Indianapolis, Ngai arokũrathima. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Gladys Kim, God bless you so much rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai arokũnyamarũra. Triple M Njoki, Josephine Mũreithi, good morning to you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũkauga Ngai arogocwo. Thengiũ mũno Ali Smith nĩ ũndũ wa kwarahũka rũcinĩ tene tũthathaiye Ngai twĩ hamwe. Pili Mswahili, a very good morning, na no ngũthiĩ na mbere ngĩgũtambũraga. Mũndũ ũgwĩtwo Dum Bravo na Njoroge Kaimenyi mechanic kuma kũrĩa mwena wa Thĩka, nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthura mũtambo wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na makĩria gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nani thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kwigagura Kiroho. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndarĩ hĩndĩ arĩ mũthenya ona ũmwe anaga gũtwarĩria. Nĩ akoragwo atũnyitĩte na nĩ arekaga tũgerere njĩra ciake na nĩ atũhonoketie. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona nĩndĩraũmbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani, na tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha na ndingĩraina. Nĩ Ngai ũngitĩrĩte, nĩ Ngai ũndeithĩtie. Nĩ kũrĩ na mĩtino mĩingĩ mũno ĩkĩkĩte, andũ makahurũka, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte na andũ magakorwo matarĩ ho. No niĩ gũkorwo ndĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ wĩira na ndĩ kĩama atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na Ngai ũcio anagarũra mũtũrĩre wakwa ona rĩrĩa ndanakorwo hatĩka-inĩ nene mũno ya kũremwo nginya nĩ kwĩyaria. Nĩ tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akinyaga handũ akahatĩkwo nĩ maũndũ nginya akaremwo nĩ kwaria. In fact ũgekora rĩu nginya nĩ wanjirie kwĩhingira, ndwendaga gũcemania na andũ, ndwendaga kwaranĩria na andũ nĩ tondũ wa hihi moritũ marĩa ũragerera, na kahora kahora ũkaigua depression yanjia gũgũcema. No nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre we tiwe wa mbere kũgerera maũndũ marĩa ũragerera, ona tiwe wa mũthia, ona maũndũ macio hihi timo ma mũthia marĩa ũgũkorwo ũgĩcemania namo. Nĩ tondũ kiugo kĩrauga atĩ mũtũrĩre ũyũ wa mũndũ wa thĩ, mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia, mũtũrĩre ũkoragwo wĩiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko. No gũtiramakania mĩtangĩko ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa twĩtaga baba, ũrĩa ũtũrũmbũyagia, ũrĩa ũtũrĩragĩra, ũrĩa ũtũteithagia, ũrĩa ũtũtetagĩra kumana na guoko gwa thũ, ũrĩa ũrũaga mbara citũ na agacihotana. Cio nĩwe tũrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. A very good morning, thiĩ na mbere kwaranĩria naniĩ kũgerera 20014, nayo namba kũrĩa thĩinĩ wa Facebook no waranĩrie naniĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kameme FM official na PK Karitei original. Thaa 10 na ndagĩka 28 gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tabarĩra ya Kwigagura Kiroho.
kabisa. Mungu nipe uwezo ati Ngai he hoti wa kuhota kurugama wega, na no Ngai tuge kuteithia, na no Ngai ugetuteithia kuhota kurugama wega na kwihanda na kwiyumiriria kugurucinirwo muthu turavatara hinya mweru. Nikyo Jesu riria rutu ake wona bata kimera muthie mweterere kuria Jerusalemu na mweterere kuria nyumba ya iguru, ni tondu ni ngumutumira muteithia, tondu Jesu ni amenyete ati matingihota guthie kuruta wira uria matumite matari na muteithia. Jesu ni amenyete ati ni maravatara gukorwo makimenyaga hitho cia matuini nigetha magakorwo makihoya kuringana na wendi wa Ngai, na koguo makirwo meterere nyumba ya rugongo kuria Jerusalemu. Naguo Bible yugaga ati na gugikinya ihinda gukigia na ruhuho na hinya wa Ngai ugiikuruka iguru ria nyumba iyo, na gugionekana ni becia miaki cire iguru ria arutwo acio othe a Mwathani. Na kiugo kia Ngai kiugaga nothe makiyurio na hinya wa Roho Mutheru, riu makihota guthioma makiratha, na angi makigia na iheo cia gutaura, ona angi makiambiriria kwaria na thiomi cia ruga ingi matoi. Ni kuri na maundu Ngai egukuhotithia we ndungihota wiika. Kuri maundu wanageria gwika ugiciria ni tondu wa ugi waku ati ni ugufaulu. Kwi maundu mundu aroraga akona me mahuthu muno no kona to kuhotana namo. No undu wothe turikaga thiini wa muturire uyu gutiri undu no mwa ungihota utateithitio ni Ngai. Ndenda kuhoya rucini rwa muthi Ngai arogutumira uteithio, Ngai arokuhe hinya, Ngai arotumiriria, Ngai arotuhe uhoti wa kuhingia wendi wake, Ngai arotuhe uhoti wa guthie na njira cia uthingu, Ngai arotuteithia kumwitigira, Ngai arotuteithia guthie no theru. Jehova Ngai nowe ungetuteithia ona ku overcome kana gutoria magerio mothe mangiuka thiini wa muturire witu. Ndahoya Ngai arogutumira hinya no hoti rucini rwa muthi nigetha maundu maria makoretwo magikurema gwika mwambiririe gukorwo no hoti wa kumeka. Undu ucio waniriria kwambiriria no kaigua totari na hinya, no kaigua toretigira, no kona ta gutari na support njiganu. Ndenda gukuhoera rucini rwa muthi Ngai aroguikurukiria hoti no teithio nigetha wambiririe kiwe wiriragiria thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo hinya no hoti wa Ngai waikurukari no tugugithie na mbere gukiona na kuraha mawiko ma Jehova. Guku niguo kamemeka ukamwingi thaa 10:35 gacokie ngatho cia mwanya muno ni tondu wa we urathie na mbere guthikiriria na kunyitanira hamwe nani, na makiria guthie na mbere kuhoera bururi witu na kuhoera kanitha witu na kuhoera family citu. Tutiukiraga rucini rwa muthi tuhutu, tukiraga nigetha tukorwo turugamite ta intercessors, ta wambo washimeni. Ivuku thiini wa Ezekieli kiugaga atiriri, Ngai erire Ezekieli akimwira taria na arangiri ati murangiri wa itura angiona thu cigiuka age kwira aikari a itura ati thu ni ciroka, age kumera methare andu acio moke mahovanirio moragwo. Kiugo kirauga ati thakame ya andu acio igakorwo iguru ria arangiri. No arangiri mangiuka mere aikari a itura ati kwina ugwati na kwina thu, nao mage gwithara mage kwehera, thakame yao ndigakorwo iguru ria arangiri acio. Nie nawe turi arangiri nikio tukirite rucini rwa muthi ni tondu thiini wa bururi wa kiroho ni tucuthagiriria hina tukona ugwati na tukona mauru, tukona magwati magikorwo magiuka, tukaruga maithenya-ini, tukahoera bururi bitu, tukahoera micii itu, tukahoera ciana citu. Rucini rwa muthi gutiri na gitumi kinene kiria tungika tiga guthathaia Ngai na kwariria miturire itu kugerera kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na rucini rwa muthi ni ngwenda kuruta kanya kuri we urathikiriria nigetha ngunengere tukanya ga kuhoera bururi, ga kuhoera family yaku, kuhoera family citu, kuhoera mawira maitu, ati muthenya wa muthi ni kuri no ndu mweru Ngai egwika. Namba ya thimu ni 0702 966 122 kana no tuhurire na 0702 966 126 kana no uhurire kugerera 0733 340 101. Iyo ni namba ya thimu, na ngwenda tu uhure thimu nigetha uhoere bururi, uhoere family, twinene mbere ya Mwathani muthenya wa umuthi. Ni tukwenda Ngai atuikurukirie uteithio, ni tukwenda Mwathani atuhe hoti, ni tukwenda Mwathani atuyurie na Roho wake Mutheru, ni tukwenda Ngai atuhotithie gwika maundu maria maturemaga. Kwina mundu urathikiriria na ni kwina maundu mamugiaga, ni eriragiria hi gutiga addiction, maundu mangi ndungihota nginya gushare na andu. Rucini rwa muthi Ngai ni egukuhotithia
tondu Ngai witũ ena hinya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ mũno Madam Karo na mũndũ gwĩtwo Sarafina Kinyanjui nĩ marahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Makombe Pilot, asante sana kwa sababu ya kuamka asubuhi na mapema nigetha tumathie ũthiũ wa Jehova. Na ndiko twina arata kwa metagwo the Kigosho Eagles. Kigosho Eagles gaona very good morning matogorĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Suziet. Na roga mtamboni ogeithĩrie Mary Hope ogeithĩrie Kimani wa Rwaka na acio angĩ aingĩ. Purity Nyambura kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, good morning and how are you? Lucy Muhia kuma kũrĩa Membli, na thank you so very much nĩ ũndũ wa kwarahuka na kũnyitanĩra hamwe nani. Na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũndũ ũngĩ, na we ũthiĩga na mbere gũtuĩka kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ. Ngai onawe nowe gũgũtũmĩra ũteithio, na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega ona rĩrĩa ũrathiĩ rũgendo rũrũ identify somebody, mũndũ ũngĩnyitanĩra hamwe nake, mũndũ ũngĩteithia, mũndũ ũngĩhe gĩa kũrĩa, mũndũ ũngĩrĩhĩra bithi. Ndũgaikare ũguo tu atĩ ũrĩe wĩika, kana wĩikare wega wĩika. Mũtũrĩre ũyũ wothe nĩ witũ ithuothe na twĩ ciana cia Ngai. Angĩkorwo we wĩna gĩa kũrĩa ũmũthĩ na your neighbor ndarĩ, woi ndũkareke gũteithio kana wage kuoya ikinya rĩa kũrathima mũndũ ũcio ũngĩ. Kwĩna maũndũ, kwĩna mĩrango ĩhingũkaga rĩrĩa twatambũrũkia guoko, twaririkana mũndũ mũthĩni na twaririkana mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa kana mũndũ ũtarĩ na gĩa kũnyua. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũgũgũ challenge. Ona ũkĩgiagwo nĩ maku mũno, ona ũgĩtangagwo mũno nĩ maku, no nyende ona kũhana ũguo tuĩka kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ njetereire nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ na thimũ, na rĩu ndagĩka ĩno ngorwo ngĩhingũra raini cia thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ, na mũno to kũnjarĩria ta kũhoya na kũneana mũthenya ũyũ mbere ya Ngai na kũneana bamĩrĩ citũ mbere ya Mwathani, nĩgetha Ngai agĩthiĩ na mbere kuonekana na agĩthiĩ na mbere kwĩgocithia. Baby Dr. Shoka uge Derek Habna. Habna anyitwo nĩ mau arĩa mehithĩte rũĩ-inĩ rũrũ rwetagwo rũĩ Roiro. Akirwo kanyũmba harĩa. Amba kũringaringwo wega. Nĩo wa mbere gwakĩrwo kanyũmba gũkũ mwena wa Roiro. Nĩkĩo gwetigwo Roiro. Inyuĩ hĩndĩ ĩyo mwĩha? Ithuĩ twĩ harĩa mũrera tũraikia ritho. Wakeri Novemba 30 ukonyitanire na team Shajamuka Muthoni wa Kiruba aka Baby Top na Kizangela mwenyewe tukirugulia ruhonge rwa GDC Sacco emwe kwemwe kuma Roiro Town. Ni wakeri tugishajamuka emwe kwemwe kuma Roiro Town.
Mabara ciana koroshi ndito muno ciana koroshi hiu muno no Ngai ana tuhotanira bara ciothe na gatutoraniria rwimbo rwa Paul Mwai rugitukinyiria wega thaa 10 na ndagika 45 kana tigaritie ndagika 15 cihande wega thaa 11 guku niguo kamemeka ka muingi no netabarira ya Kwigagura Kiroho ni njitagwo PK Kamau wa Karitei na muthenya wa Monday mweri 29 ngomenyithia ati ruturorete kuindikiriria mwaka na mweri uyu ngwirire tukirikiriria mweri uyu ni kuri maundu turaugira ohoro kwina thu turonaga tutakaciona ringi ni kuri na mathire maragukuriire maitho no ne megukinya muthia ni tondu ni kuri Ngai matuine ni kuri Ngai wonaga hitho-ine na kire giothe ungikorwo kigerera Ngai witu ni gukuringira kiama na gacokia ngatho muno ni tondu wa we urathi na mbere gutwandikira kugerera page ni itu ya Kameme FM official mutongoretio ni Nancy Wajiro arauga ni mamuteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio asante sana. Francis Kapo arauga I'm tuned from Doha Qatar. Anyambura mdogoito wa Irimo ithake kule Banana Hill asante sana. Karioki Keiro arauga arahuliro Eagles all the Eagles good morning. Maina Adrin na John Kimajara na Triple M Jokiori ini agikono nurenda gutura muturire tuika mundu wa gutaburukia guoko. Because when you stop contributing, you begin to die. The moment you wona ni wajia guthuna guoko, the moment you can realize duri mundu hatiri mundu hutagia thiini wa muturire waku. Yani mathabu-ini maku hatiri mundu urite indo ciaku, hatiri mwana hihi uteithite ukagurira nguo, hatiri muthini uteithite, hatiri mutumia wa ndigwa thiite kurora na shukari. Aiko muturire-ini waku nduri na andu tacio na maundu ta macio reka hena mutino. Kaba gukwira ma Josephine Mureithi, thank you so very much. Ali Smith na mware wa Karioki kule mwana wa Indianapolis, mware wake hiti awa Sherede kuma kule Riyadh. Sherede wito wa Riyadh kule mwana wa Saudi Arabia. Ushirika ya Riyadh inaendeleaje? Na mdogo to Ephraim wa Maya kule kilele shionake akauga well represented. Madam Caro, thank you muno. Nagukuru kenyitera na ithuĩ na muthuri hete getio muno witagwo Warea. Warea good morning. Join hede riu urorete wira niwe gakwarago hukaga tene nigetha tugagithie mbere ya Ngai tutanagithie mihango-ini iyo ingi na no turathio wega na muthenya wa Monday muthenya wa muthenya tucereirwo ni ndungata ya Ngai kuma kuria ngwataniro ya CFF kuria Kibo. Amen. Na wali haha Monday no giturathima. Amen. Na ngetikia ati ono muthi Ngai no ekirite mugate thiini waku nigetha ukigayana na ciana cia Ngai niguo tukembe geithio muthikiriria mwathani erogoco. Amen. Nie ndi mwega muno ndungata ya Ngai. Amen. Na ni ndokira ndihonokete. Hallelujah. Na Jesu ari mwathani. Na nginya muthikiriria ntokugeithia haria hothe uri na ni twacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe muthenya ungi. Ti kawaida kuhuthikite guko kwa Ngai ni tondu kuma January na nginya hau tukinyite aingi ni mathiete na aingi matire muoyo no Ngai ni agituigite muoyo. Ngai aroke goco ni ndakugeithia muno na ndagukaribisha tabarira-ini ino ya rucini rwa umuthi na ndiretikia ati haria hothe uri Ngai ena mubango mwega iguru riaku na mubango uria abangite ni ndiretikia ati ni ugukinyana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukianjiriria muthenya wa umuthi ndiretikia ni twaririe horo wa kurikia wega na ndiretikia haria hothe uri kuri mundu wakikite ati ni akurikia wega na rucio rwitu ni wega gukira umuthi na ritwa ria Ngai rigoco. Ni ndathikiriria ndageithia nginya mutumia wakwa na ndageithia my father ni arahurire Nyahururu. Yes. Kore igomete. Etagwo Pastor Mwangi. Yes. My father ni pastor by the way. Okay. Na ndirire de ngugeithia muno number 1. Ndageithia na guthikagiriria muno. Ndicirige na thikagiriria. Akinjira muthenya wa mbere ngiona tari kwirwa kiriwo. One. Twauma akinjira ndo na ngeithia. Ngimenya riu ni ndakimugeithia. Acio ni aciari akwa na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wao na Ngai aroke goco. Thengiu ni tondu wa atongoria othe a kanitha wa CFF Kibo. Ndiracokia ngatho ni tondu wao kabisa. Twanjiriirio ni Minister Ben na chairman witu wa kanitha Mr Munyi. Okay. Na Deaconess etagwo Elizabeth. Mwathani aroke marathima. Amen. Na atongoria othe ona atongoria othe ya CFF ya entire. Very true. Twagijitie na Bishop witu. Mwathani aroke marathima. Kabisa. Twakimugeithia na Bishop Wanderi.
na Reverend Kenothi acio ni watongoria itu ni tumatĩĩte na Ngai akĩmarathime. Amen. Na ni tukoretwo na wiki njega ya kĩrathimo. Rĩu ndĩrenda twanjĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ harĩ handũ twatigeire tutihia nini nigetha twarũga ithaa tũhote gũthiĩ na mbere, na nĩ twaririe ũhoro wa kũrĩkia wega na tũkĩona mũndũ wĩtagwo Jona kĩrĩa kĩagiririe arĩkie wega na nĩ ũkũririkana nĩ arakaraga nginya agafaint. Arakaraga akĩenda kũgũrũka nginya akĩra Ngai nĩ egũkua. Rĩu kwĩ mũrakarire mũru na nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mae kũrĩkia wega. Nĩguo na harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo ndĩrenda kũhutia ũhoro wa maũndũ ma past, maũndũ ma tene, maũndũ mahĩtũku, maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Ta rĩu kũrĩ mũndũ ũratũra inaga corona nĩ tuge nĩ thiru na twĩtĩkanĩrie na tũtige kũina ũhoro wayo tondũ nĩ ratũmire andũ aingĩ magerera mathĩna. So that was the past and now is past na twĩtĩkanĩrie it is past. Akorwo nĩ ũrabutirwo wĩra that is your past na waga kũriganĩrwo nĩ past ũgiragia Ngai ahote gũgũteithia gũthiĩ na mbere, tondũ Ngai ndokaga harĩ past, okaga harĩ present na future. God is God of present. Ngai uga nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ti arĩa makuĩte. Aca ti Ngai wa ira. Aca na mũhu wa ira. Rĩu ta rĩu ũrakĩtie mwaki njiko-inĩ nĩ mũhu. Rĩu ndũngĩthi kuga atĩ mũhu ũyũ nĩguo ngũruga naguo na nĩguo ũrarĩ mwaki mwega, waguo nĩ mũthiru ũhũrwo nĩ rũhuho wĩke kĩrĩa. Akorwo arĩ mũrwaru, my brother, that is past. Akorwo ndũrarĩ mbia, that is past. Already is past. Akorwo ndũnaria wega hwaĩ, riganĩrwo ndũnaria hwaĩ, tiga kwĩra andũ niĩ ndinaria no rakarĩte gũkũ guothe nginya ndũngĩreka tũikare na thayũ nĩ tondũ ndũnaria mũthenya ũcio. Ĩrĩyo nĩ past. Riganĩrwo atĩ ndũnaheo mũcara, riganĩrwo mũndũ ũcio ũragũtunire kĩndũ tondũ nĩ past. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre na thĩna nĩ gũtũra tũinaga ndiga nĩ ng'ania na gũtũra ũrorete kũikara kana kũdwell thĩinĩ wa past. Nĩ ta mũndũ ũrathi, for example, umire town ũthiĩ na magũrũ ũguo ũgerete Tom Mboya, no handũ ha gũthura gũthiĩ ũrorete mbere rĩ ũgathiĩ ũhũgũkĩte na thutha. Imagine atĩ ũthiũkĩte mĩtino ĩrĩa ũngĩcemania nayo kũu ya kũgũtha itingĩ, kũgũtha ngari, kũgũtha andũ, confusion, tondũ maitho maku nĩ ũhũgũkĩte ũkaroria na kũrĩa umĩte. I thank God for that. Tondũ nĩguo tũthiaga mũtũrĩre, maitho maitũ matũraga thutha, kũu nĩkuo tũtũraga tũroraga. Angĩkorwo ndwathomire ũtũraga mbere magaciaria ku, ũtũraga niĩ korwo ndathomire rĩu ndĩgũteithia wĩna mĩaka 50 ndĩragũteithia, wĩna mĩaka 30 ndĩngĩgũteithia. It will not help you because that is the past. No wabutirwo wĩra ũgĩtũra na kawĩra kau tiga nĩ wĩra ũcio, tiga mũndũ ũcio athiĩrĩire gũthiĩrwo no mũhaka, na gũtirĩ mũndũ ũtathianagĩra. Angĩkorwo Kaini nĩ arathiĩra mũrũ wa nyina rĩ na nĩ brother yake, imagine Angĩkorwo Juthufu arathiĩrwo nĩ aria nyina othe makamũkĩra na makamũrutaga buti na magathĩnja makahenania. Gũtirĩ handũ atangĩhenania, gũtirĩ. No, that is not the past. Na Juthufu ndaikarire past-inĩ. Aca arorire focus mbere. And what we are supposed to do now, kĩrĩa tũrabatara gwĩka, my brother, nĩ gũfocus, gũcũthĩrĩria maitho maitũ na mbere kũrĩa tũrathiĩ, tondũ waikara ũkĩroraga na thutha Ngai ndarĩthiĩ nawe. Na nĩho Isiraeli makinyire iria-inĩ itune, handũ mone Ngai ũrĩa amarutire bũrũri-inĩ wa Misiri, mona iria ũrĩa rĩhana na mona thũ, makĩririkana marenge, makĩririkana tũburi, makĩriganĩrwo mbere kwĩna tũburi twega gũkĩra tũu twa Misiri twa gĩtĩo, tondũ mererwo kũu bũrũri ũcio rĩ nĩ wa iria na ũkĩ. Makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ kũu kwĩna tũburi twega, tondũ handũ ngererwo iria na ũkĩ ũmenye nginya tũburi nĩ twega, nĩ tũgũthimindwo. Rĩu mangĩathikirwo kũu ta mathikagwo rĩngĩ o ũguo tondũ nĩ slaves, no nĩ maririkania tũburi, mahũta makĩririkana meroni. Imagine mũndũ ũraririkana kũrĩa aumire tondũ wa thĩna ũrĩa enaguo present, akaririkana kũrĩa aumire. Kuguo ndũngĩthi na mbere, what will happen instead ya gũthi na mbere ũkwamaga hau. Na hau nĩho andũ aingĩ makuĩrĩire. Juthufu kĩndũ kĩmwe ekire, my brother, ndarorire brother ciake na tũtiguaga for that duration, ndeciririe ũhoro wa brother ciake rĩngĩ, ona nda concentrate nao rĩngĩ. Kĩrĩa ekire nĩ gũfocus, nĩ ndendio kwa hivyo my future is ahead, mbere.
past ni athira riu ageikio irima ndaigana kwaria akiendio ndaigana kwaria agirikoma ni mutumia wa Potiphar ndaigana kwaria turero horo wa njera aikarire 10 good years brother ameka ikumiti munini reke ngoro wikarite njera atereire mwathani ati no aroka ungina mundu atieterere Ngai 10 years ona ti njera thini mundu yari oagiruka getereire Ngai wi atiwetereire tu Ngai for 10 years ati twendithate nilio Jehova agoka my brother twendithate ri nilio kagia na ngari ire wendaga nilio kagia na nyumba ire wendaga it will see a lot of time nima no ni afocusire akimenyaga nini ndonire nyina mereirwo ni ario maitu nini ndonire na ngirota my father na my mom makenyina merira kugu kioneki giki nikio kiramutindika na mbere kirionire ti uri ekirwo no ni kuri kindu kira kiramuno nini ndonete kiu wonire ri nikio wagirwo ni gufocus na Ibrahim ni werirwo atithio worore akirwo kuria maitho maku magukinya ri nikuo kirathimo giaku gigukinya so the far you can see that is what number 2 you cannot rise above your mind ndungira iguru ria meciria maku kugo kiu weciragia ri nikio twikaga weciria horo wa ndingo you be that weciria horo wa probox okagura probox weciria horo wa ka SP no andu na tukari tu ria SP tundu atende kau noko gwika kiria kau noko tondu meciria ma mundu makorogwo mahana kamera iri processor kana machine iri processor bica thini wa meciria gukora ni negative kugu bica iri ukukorwo hurite meciria-ini maku niwe ku reflect nu kuri thimu ni unyitaga thimu uguo ikahura bica nothing ukamira riu ngina ni kindu giki hurire riu andu angi mahuraga bica cia pass gutiri kindu ahurire ya future no past ena bica nyingi wacoka thutha niguo irahurite bica njega ri riu ni no ino riu twahura bica ya future ri tutionaga kindu nima no past wina bica njega muno urutagira andu etagwo atia mukwa gallery album yaku ri ihurite bica one cia past cia kuonania nie ndakora tu twaturana guku Githumo ndari kina ndari kuna ona tiga ne haria tiga ne ngania imagine ngire kura ihu muno gira nene muno imagine tiga ne ngania matumire afutu wira ndamenya tha ici ngire na nyumba yakwa riu we ugutura hau tu unegenaga ni tondu wa maundu maria mekikire na ndungihota gucoka thutha nigetha umacenjie kana umagarure gucoka thutha ungigwa ni gucoka thutha ni gucokia muhu ndungicokia muhu matuike ngu kana matuike makara it is impossible na riu niguo andu marenda magacokererie so this is what the Bible say tonero na time itu ni njega Biblia irauga ati turiganirwo ni maundu make ni tuguthoma hau tondu ngo ni ndi Ngai munene na Ngai uteciragia oro wa maundu aikorwo Ngai we mwene araturekera mehia ni mehia maigana wikite na ndaririkanaga ariganagirwo muthenya very true he forgive you every day no ithuĩ tuturaga atiri na maundu maria Ngai atwikire Ngai ni atutiganĩirie my brother arekire no arauga riganĩrwo ine maundu ma tene to ni ndireka undu mweru ni ndireka twicirio atiriri ni maundu marĩkũ Ngai endaga gwĩka maundu meru na ni maundu marĩkũ macio uturite namo auga I know the plan I have for you niĩ nĩ njũĩ mũbango ũrĩa ngoragwo naguo niguo ti mũbango wa kũmũnina ni mũbango wa kũmũhe kirigiriro na muturire wa future mwega imagine mwana ni nakwira kirigiriro kieru na muturire mwega wa thutha na we uraikaro hau ira taru iro riu no weci horo wa ira imagine kire urarire ira ona ikoro arire ndu ni ona korwo turacemanĩtie nawe ira ũnjũrie no ũrekĩrĩte atĩa ndingĩririkana imagine ũcio nĩ ũrathirire no ni kuri mundu turaga atengania no uri ateaga na nguo ya sande nginya tha ici arari horo wa mweri muthiru arari horo wa sister yake arari horo wa baba wao uria mumenire is still in the future oh my na ni hora akora andu acio aria maragi horo wa past makoro na kiru gitagwo rejection spirit makoro me rejected nacio nĩ matura matetaga nĩ tondu undu wothe ararora nginya ucio wana thutha ona ti undu wa kugocithia Ngai ni undu wa guteta tu na nikio kiagiririe Israeli makinya bururi wa Kanani tondu wa guteta tondu mambire gutiru na the past very true
no nduri ongi makoragwo nakuo ni bitterness makoragwo na maruo mamwe akorwo mundu ucio ma no uri njika tondu hota nginya kuriganirwo ni mahitia heteirio ni mundu matura marurumukaga thiini wa ngoro yake ena fairo cieho cibangitwo no akurutire Karitei kuma riria mwanjaniriirie ndirakura akurutire fairo mutumia akurutire fairo uguo wakira uguo kona cuari akadiagirwo ni gutura guku Kayaro tuteithia rucini rwa muthe mwathani arogoco turabatara kuhura ikinya ria guthie na mbere tutirabatara kuhuguka na thutha mutumia wa rotierirwo my sister guthie ne guthie ti gucoka na thutha reke maitho maitu tumarorie na mbere kuria Ngai atwitite tutietetwo guthi kuhumburia mbirira na ku thutha tutirabatara guthie kiara-ini guthi kwanjia kururia kiria gwa twikirie dustbin ate tuthi tugage Ngai t-shirt iro niyo ndekirite hindi iyo tutirenda guthi kuririkana na ku thutha imagine tuhanaga ngui iria riega itahikaga igacoka ikaria imagine niwe da nduma njega niwe gutahikaga icoke ndona nguyo ino na tikwaria uru ino no message ndwaria uru but this is the truth niguo kuhana kuwa korona na ndiru na past yaku even now uri past ni kuhana nguyo guo ririkaga no korwo kwina kindu kiohete andu kioho-ini kiuru muno at this moment ni mundu ri kuona ta muturire utari na reality akambiriria riguciragia maundu maria mekikire koguo we everything wa present no muturira wake we in the past riu ni confusion ona Ngai akiriga haria guka na ndungikihota gwika atia ndungikihota guthii ona atagigitwara ngari na rifathi Nairobi Ngai witu na ndendete mundu wariri mundu urathi mbere akirora na thutha imagine Ngai athuire na niho giatumire mutumia wa Roti atwike cumbi how many people are stagnating today na une hore iyo ni roho uria twinaguo stagnating in life andu matithia na mbere tondu riu tha icikiria manakio ni kuina horo wa corona no mutumia wake ni akuire handu athi na mbere he is still in the past true Kajaro tuteithia mwathani roto igwira tha na mana marucini rwa umuthi turirikana na we muthikiriria wa kamembe ke ka muingi ni guthie na mbere reke maitho maitu tuthie na mbere tucuthiririe Ngai tucuthiririe ucio watwitire mbere itu na ithu turathie tumumite thutha na koguo tutire na mathabu mangi magwika magucokagia maitho maitu na thutha thiini wa maundu maria tugereire kana maundu maria magiko maria mahitukire maitho maitu reke tumarorie na mbere na tuthie na mbere gwitikia Ngai ati ni egwika undu mweru Ngai witu ti wa ndiri na maundu makuru akahakarangi Ngai ni undu mweru areka rucini rwa muthe a brand new thing Ngai ni gukuhe muturire mweru okorwo ni mweru ndarakwira gucenjeria asa na ni kukuonia maundu twaruga twanjiriria hau guthomera kiugo wone atiri Ngai ararie Ngai ndararia ari mundu na Ngai ni wombire thi na iguru koguo ni aramenya gitumi ya ukumba nama na niyo mabango ori enaguo Biblia ugate maundu mothe mekika kwa wega kuri ara mendete Ngai ai korwo no mendete Ngai tamenya mo Ngai ena mabango mwega na maundu macio marutanagia mawe kwa wega kuona gufutwa wira waku it was in the plan of God nira gutwara in the next level anekio tuga tondu akimena kamucara kanini no kau niko oraririra Joseph kona ikarina na aria nyina in fact yagekenena hire ku ragenena imagine na no nginya utwarwo thiini wa level engi nigetha thiini wa level yo Ngai akuhuthire kuringana na uhoti uria kuhete imagine kono juthu athire njera nje kwa mutumia wa Potiphar kunjigirira kigenyo gutire handu tuigua iguire in fact athire njera na akianjie gutaura iroto kabisa imagine ndaikaririo uguo ta mundu utarahariria athire na akiambiriria gwika maundu na agitwika munene agitwika munene njera tondu ndendire kwinyihia kana korwo ati niraigirirwo kigenyo aca augire na njera ni nguria wega ni ngutwika munene na mwe wakinene hato mwaka ukiria wega ona ikorwo ri njera tiro ndungi uko ni gwa kamembe ke ukako muingi thaa 11 na ndagika 4 ni tabarira-ini ya Kwigagura Kiroho ni ngie topike kama gwa Karitei tuguku na ndungata ya Ngai kuma kuria mwena wa CFF Kibo etago Reverend Joseph Washira tugataga kuria CFF Kibo mwathani arogoco amen na turari na ibada njega ira muno tombe turuge ithare no tugucokereria thutha wa ndagika citari kunene na 20014 ni namba SMS thie na mbere kuraniria nani haya ukinyeririe makinya ogewe kameme kayo kamuingi
kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Daragwa 99.4 FM Kayo kamoinge simply for the best. Mote ohane tonderene sharoe utamba ya meri yagu hakuhena mae kwa yorugare mote oshio domaga modo wade mohoki kei ahana tamote ohane tonderene sharoe utamba ya meri yagu hakuhena mae kwa yorugare mote oshio Together, walking on my maige, to together, to Jacania. Mundo them we hawking modo nemurume. You cannot take a guy in your door, modo. Kona the money we hokaga gay. Modo make more than Madia Vega. Kinairo tukwaga kohiga agikuruga inyoe muingana wajata ne odoreko waku ngimurema ugoro yakwati akoye horo ratagikanike nashone kinairo tukwaga kohiga agikuruga inyoe muingana wajata ne odoreko waku ngimurema Etagwo cross moi Sagadira Ira tugera Maige Totigavira Tole tukania. Beautiful song Etagwo wene beru borwa Grace Mwai mutaboini wa kameme ke ukamwigi Rugitokithiria wega thaa 11 na dakika kenda. Very good morning. Uragothe urathikiria kameme ke ukamwigi ngwira wi murathime na wi wa mwanya muno na nguririkania ati Ngai witu ni akuina maritwa maku rucini rwa umuthi. Nyambe ngumenyithie atiriri Baby Doctor Shokera uge Derek Habner. Habner anyitone mau aria mehithete roini ruru rwetagwo roe roiro. Akiro kanyumba haria. Amba koringaringwo wega. Nio wambere gwakirwo kanyumba uko mwena wa roiro. Nikyo gwetigwo roiro. Inyo hedi omweha. Itho tu haria murera traikia ritho. Wakeri November 30 ukonyitanira na team Shaja
Muka, Modoni wa Kiruba aka Baby Top, na Kizangela mwenyewe. Tukirugulia ruhonge rwa GDC Sacco, emwe kwemwe kuma Roiro Town. Ni wa kere tugishajamuka, emwe kwemwe kuma Roiro Town. Kabisa maundu maikoro guo kule mwena wa Roiro muthenya wa tomorrow. Togoretio no mudogo to Baby Tops mena kihejo. Maikoro magikimemere kuma Roiro. Willy Daktari arauga gorogo kule wa Gige, and I love this as I prepare to get to start the Monday. Kule Kenyatta National Hospital level 6. Yes. Na gushia kone kwa rutaga wira. Yagikora thime muno gweto Willy Daktari. Gishirika mura arauga gate iguru kule mwana wa Kibishoi kwa DJ McD na ni atirire omuthi. Lydia Shege, Jen Karaoke. Na mudogo to mwale wake hitiara jira, please send my condolences. Ishi ne domirilishi ya mashaka ya aratu magwe family ya Karaja wa Mine. Diuka ne Mine ka nekuru gwetagwo mine. Negotigo ni brother-in-law kule agatitu githiga. Ta meliere methiru. Niguo mathikire baba wao kugo riu ningi mara lose brother ti undu muhuthu ngai aroma he thayo na kihuruko kia ngoro kabisa githijwa Olkalao na Sanfil Gashie. Thank you so very much. Benson Wambo ina Ephraim wa mai arajira CEO wa Team Earphones well represented anele matuthikagiriria mekirite ma earphones ndimo ine ciao we thank God. Just finning kuma kule Bangkok bena Anwangare wa Kafete na Purity Nyambura wa Nyeri Karoshi na uthakire rwimbo rwa Anmegwi wendo okay ni guru wetha na tugithiaga na mbere gacoka gagitambura mundu gwetwo Susan God's favorite Suzy tuned aroga ni murathime ni Ngai amen. Anagwenda kuruta ndumiriri yakwa ya mashaka ya kuri family ya murata wakwa a friend and a brother mundu turutithanitie nake wire hinde na muno na ngeri ugo ngushiria muini wothe wa nyimbo cia Gikuyu ndare ndagite kuhutania na muthuri uyu etagwo DJ Munga. Turahoya Ngai ahe ngoro yake kihuruko na aririkane family yake na hidareti huthu. He's my personal friend na I know when I talk to that Adota Mushebe Pastor Sir James ni moe kule aturutanĩtie na mugana tukagosha Ngai ni tondu wa miaka iyo agituhe no tutire akenu ni tondu rimwe metino ya farafara ni iracugirwo ni tondu wa maundu maria tungihota ithuĩ go control riria twi farafara-ine niguo maundu maria ithuĩ tungihota go control reke itumacenji agikorwo kuri na maundu we ungihota go control maundu ta maguthii ukanywa njohi ugacoka ugathii ukoya ngari ugathii bara ucio ni undu we ungihota go control ndungieterera gukue mundu ati nigetha wambiririe gwiciria ati kabota angiekire uguo ni kaba ungitiga ngari ni kaba ungithii na matatu ni kaba ungitia Uber kana uthii na kiria kingi no ndugathii ku risk muturire wa andu aria angivara ni tondu wondu uria we ungihota kugiririria niguo koguo ni nguria tukingira thiini wa mambura maya ma Christmas to ne june tugukorwo na mihango mingi muno ya guthii guku na kuria ihoya riakwa ni ati rekei tu maundu maria tungihota gukugitira na kugiririria. Let us do that. Na bakiria tuhoere andu aingi. Yes. Tuhoe ni tondu wa mahinda-ini maya tondu ngoma ni cihandaga muno nigetha kunina andu aingi a Ngai na gwika mitino mingi tondu aingi maharukagwo ni shaitani makanyua matakurealize what is ahead of them na mageka maundu maingi moru mathana rakigwa tha na akamahe kihuruko ngajaro maririkana na maririkana. Hallelujah kabisa. 20014 ni namba ya SMS muthuri ugwetwo nganga wa kuria Murunyu na akanjira ndimugeithirie mafinje na ndothe ya kuria Murunyu na driver ciothe cia comply. Yes no muthe ndirona Lydia wa mzee wa nyama kayo komire Lydia wa comply. Are you strapped? Please wake up. Mwathani worship the Lord. Riu ndira tugire thini wa kiugo ngikata 10 uguo na 2 nigetha utunegere kiugo kiria kia Mwathani atuhaririirie muthenya wa mu. Hallelujah amen. Mwathani arogocwo reke tuigire ibuku-ini ria Isaia 43 twanjie muraini wa 15 tondu hau niho ndirenda turore kiugo kiria Ngai arenda gutuhe muthenya wa umuthi nigetha wicirie horo wa your past uriganirwo niyo na wicirie horo wa your future ta tuthomere hau nigetha tuthihote guthi na mbere. Isaia 43 kamweri 15 irauga atiriri nie no nie nyiki nenie Mwathani nenie Ngai waku ria mutheru nenie ndakumbire we Israeli na nenie muthamaki waku. Uguo ni we arauga ati nie no nie nyiki Ngai uria nie ndakumbire
na agĩtuĩka Ngai waku. Koguo nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩratũma mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjie. Kĩu nĩ kĩiganĩte. Gĩcenjie meciria maku. Atĩ Ngai arauga niĩ nĩ niĩ kĩ? Tuthome kahora. Niĩ nĩ nĩkĩ? Niĩ o niĩ nyiki. Niĩ o niĩ. Ngai we mwene arehĩta. Niĩ o niĩ nyiki. Hallelujah. Nĩ niĩ mwathani. Niĩ nĩ mwathani waku. Koguo ndũgetĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Gũtigatuĩke kũrĩ Ngai ĩngĩ ĩgũka mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo rĩrĩa wothe waririkana maũndũ ma past, kuonania nĩ gũkoragwo na Ngai ya past ĩnyitaga andũ meciria. Na nĩkĩo Ngai areyĩra niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Haya tũthiĩ na mbere. Niĩ nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa mũtheru. Niĩ nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa mũtheru. Ngai angiuga nĩ mũtheru nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa ekaga nĩ maũndũ mena ũigĩrĩrĩku. Maũndũ matarĩ na confusion. Maũndũ matarĩ na nganja. Nĩ mũtheru. Tondũ nĩ ta nguo ya white ĩtarĩ na kameni. Nĩ ta iria rĩa white rĩtarĩ kĩndũ rĩkĩrĩtwo. Koguo nĩ mũtheru we. Na ndarĩ na gĩko. Na ndarĩ meciria ma kũgarũrũka ona hanini. Tũthiĩ na mbere. Na Ngai akĩra Isiraeli atĩrĩrĩ. Ngai akiuga ũũ. Niĩ nĩ niĩ ndakũmbire. Niĩ nĩ niĩ ndakũmbire. Koguo nduombirwo nĩ mamu wanyu. Ona ĩkorwo waciarirwo nĩ mamu wanyu. Nĩguo. Ngai nĩwe wakũmbire. Akiuga ũciarwo wĩ kairĩtu. Akiuga wĩciarwo wĩ mwanake. Akiuga ũciarwo kũu bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Koguo tio meciririe. Ona ĩkorwo nĩ mendaga kahĩrĩ. Nĩ Ngai waugire. Reke kahĩĩ gaka gaciarwo gũkũ. Tondũ nĩ gakwa. Niĩ nĩ niĩ ndamũmba. Ngai ena gĩtũmi kĩa mũtũrĩre waku wa future. Ti wa hau ũrĩ. Na ti wa kũrĩa waciarĩirwo. Na ti wa kũrĩa wagire gũthomera. Ngai nĩ oĩ ndũgathoma. Na nĩ amenyaga future yaku nĩ gakorwo ĩ njega. Hallelujah. Nĩ amenyaga nĩ ũgabutwo wĩra rĩmwe. Na nĩ amenyaga mũtũrĩre waku wa thutha nĩ wakorwo wĩ sawa. Na thiĩ na mbere ũigua arauga. Na agakiuga atĩrĩrĩ, we Isiraeli. We Isiraeli. Koguo nĩ ama address. Akwa address we Karitei. Akwa address we Wacira. Rĩu nĩguo areka. Rĩu Ngai nĩ atiga rĩu nĩ a personalize. Nĩ twaingĩra kĩndũ gĩtagwo rĩu nĩ anjia ku address mũndũ arĩ we personal. Rĩu nĩ Isiraeli nĩ mũndũ ũmwe araera. Aramwĩra atĩa? Aramwĩra nĩ niĩ mũthamaki waku. Niĩ nĩ niĩ mũthamaki waku. Koguo niĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũgũthamakĩra. Tũikaraga kũringana na mũthamaki witũ. Mwathani arogocwo. Koguo korwo no tũikare ta ũrĩa mũthamaki witũ aratũthamakĩra. Mĩtũrĩre itũ nĩ yacenjia. Juthubu kĩndũ kĩmwe gĩatũmire acenjie. Rĩrĩa mũthamaki amwĩrire we nĩwe ũgũtuĩka in charge wa mũtũrĩre wa Misiri othe. Hau noho mũtũrĩre wake wacenjeirie. Agĩtuĩka prime minister kũndũ atarĩ. Korwo amwĩrire rĩrĩa augire aikio njera. Tamenya aikarire njera. O mũthamaki ũcio. No waugire atuĩke kĩ? Mũnene prime minister mũndũ mũnene mũno. Akĩrwo nĩ ndakũhe in charge ya andũ aya angĩ othe. O tiga mũtumia wakwa. Kĩu no kĩerirwo. Koguo nĩ tondũ nĩ atuĩka mũthamaki. Ibũrũri ũtarĩ wake. Koguo ona gũkũ no tũhote gũthamaka tondũ Ngai witũ nĩwe mũthamaki. Na nĩ kũrĩ maũndũ araria. Na nĩ mũtwagĩrĩirwo nĩ gũthamakĩrwo nĩwe. Hallelujah. Nĩ maũndũ marĩkũ nĩ ũragũthamakĩra? Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩrĩkia mwaka. Tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa November. Nĩ ũragũthamakĩra. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũtũrĩre waku ũtũre na thutha. Angĩkorwo nĩ bitterness ĩtũraga gũthamakagĩra. Angĩkorwo nĩ unforgiveness ĩtũraga gũthamakagĩra. Angĩkorwo nĩ maũndũ marĩa wekirwo matũraga magũthamakagĩra. Nĩkĩo ũtarahota gũthiĩ na mbere. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mareka atĩa maragũthamakĩra. Hallelujah. Tathiĩ na mbere tũigua arauga. Rĩu nako kamũhari ga 16. 16 rĩu arauga atĩa? Arauga atĩ tene Mwathani nĩ athondekire barabara. Tene Mwathani nĩ athondekire barabara. Yatuĩkanĩirie ndiho-inĩ cia maaĩ. Yatuĩkanĩirie ndiho-inĩ cia maaĩ. Ngai nĩwe wathondekire njĩra maũndũ matiko-inĩ macio ma tene. Koguo Ngai ũcio rĩ nĩwe tũraria ũhoro wake ũmũthĩ. Na arauga tene rĩ I wish that andũ no manyite. Ngai nĩ wagũthondekeire gacĩra kauga tene rĩ ũikare nda ya mamu wanyu. Tene ũcio waku. Tondũ ũrĩ mũndũ nĩ arĩ tene wake. Agĩtũma ũikare nda ya mamu wanyu mĩeri 9 na ndaumire. Agĩtũma ũciarwo na ndwakuire. Na ciana ingĩ ikĩgwa marima. Iria ingĩ ikĩgũthwo nĩ ngari. Cirĩ nini. Tene ĩyo no ũmũthĩ wĩna mĩaka 30 ũngĩa na mĩaka 40. No ũranegena. No ũkariganwo Ngai akauga tene rĩ ndathondekire njĩra ndiho-inĩ cia maaĩ. Koguo kwĩna maaĩ Ngai athondekire njĩra. Koguo no agũthondekere nginya thaa ici. Maaĩ-inĩ macio maingĩ. Hallelujah. Tũthiĩ na mbere. Nĩagereirie mbũtũ nene ya ita. Nĩagereirie mbũtũ nene ya ita. Mbũtũ ya ngari cia mbarathi. Mbũtũ ya ngari cia mbarathi. Na ya mbarathi nyingĩ. Na mbarathi nyingĩ.
ciothe ikigwa na itiacokire kurugama na ciothe ikigwa na itiacokire kurugama igithira na ikihora otatu rutambi rwa tawa tugithira pio Ngai uria watumire ciana cia Isiraeli cigere iria-inĩ itune no waninire mbuto ya thigari cia Amisiri o Ngai ucio o iria-inĩ riu rikihinguka Ngai agereka magerere amen iria riu rikihingika thu cigithira mari mbarathi nyingi na mbarathi cia na ngari cia mbarathi cigithira cikinyihio na ikithina tagarutambi katawa kau ka rutambi kau gatagwo Karitei kanyitira one na kuri andu magetagwo uguo ndi kuri ritwa ria kuri aumire Karitei ni funnel Karitei ni funnel ira ikiragwo cuba-ini nigetha ugikira kindu gitiga spread koguo we wi hau ni ndu wa gukera we murathime kuhoro uyu mwega ugakera mohoro uyu ukera wega ukaingira ngoro ya mundu roigwa Paulo ugaga ati korohoro uyu ni ukundanagio toshuru igia kundia ndo tushiko tunana ukwenda makundi horo wa past mathiganirwo ni past very true makundi horo wa future ni ubacungire na niguo turera tucunge maundu maya ati these are the things Ngai arauga ni ndathondekire njira iria-inĩ o ni ngigereria Isiraeli mai-inĩ macio mai o mai-inĩ macio ri nginina thu cianyu kuguo Ngai o hau aguthondekeire gacira ri noho akonina mathina maku oh yes noho akonina maruo maku o corona-inĩ no ri na season-inĩ no ri o hau aconorithirio ri noho ngakwambarariria hallelujah acio maguthekereire ri mauga ni kuri Ngai gutiri kundu maine rwimbo rungi hallelujah yes ni kuri mundu raini ati ni Ngai kuri Ngai wa ihinda ringi mwathani arogocwo amen na aino guo ri ni kanio athinikanetio no agiukira akiuga nie ni njui no ndiukira thiini wa Mika 7:8 yugaga atiriri ati ni kuri Ngai thu ciakwa mutigathekerere riu ngwite to ni njui no ndirugama hallelujah ni gubatara kiugo ni tugucaria tukirikiriria ati thu ciakwa mutigathekerere riu ngwite thiini wa Mika 7:8 niguo yuga ta thoma korwo ni wakinya ho ona ndimirorete gucia hallelujah ni tukumithoma no ndirera wari atiri utige kuona past yaku wone future yaku riu na niho Ngai arakura ni ndagereirie andu acio gacira-ini kariku gacira-ini okau ne tuthome nigetha tuguthoma kiugo kiu tukirikiriria tuthie na mbere na 43 riu tukinyite 17 ati thu icio ciothe igithira riu 18 kauga atiriri mwathani arakiuga atiriri tiga kuririkana o maundu maria 17 nio tuguthomete kauga ni agereirie mbuto nene ya ita mbuto ya ngari cia mbarathi na ya mbarathi nyingi ciothe ikigwa na itiacokire kurugama igithira na ikihora o ta rutambi rwa tawa ikihora muraini wa 18 mwathani arakiuga ati mwathani akauga ou tiga kuririkana maundu maria mekikire tene tiga kuririkana maundu maria mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene ona gwiciria maundu macio mari kuo tene eterera wone undu ungi mweru uria ngwika undu uria mweru ngwika kuma riu kugo kuma ndagika ino ri ni uriganirwo hallelujah ni uriganirwo ni uria withambaga mwiri ukariganirwo ni guthithinite woka hwaini ukariganirwo ni guthithinite iyo niyo past yes giko giothe ukorwo na kio muthi my brother atwathi bafu wethamba witikagia ni giathira niyo ni past yaku ukakoma wi fresh uguo niguo andu magirwo ni gukorwo atiriganirwo ine maundu ma tene riganirwo ine mirimu ire uragereire riganirwo ni kuri wabutirwo wira riganirwo ni mundu ucio urakuiguithiria uru urakuiguithiria ruo ruingi forget about that person completely think about now future wicirie horo wa future na future ni hau uri guthie na mbere hallelujah ndathi hoera muthikiriria muthenya wa umuthi maundu macio tiga gwiciria horo wamo ni kuri mundu reciria korongania ndanjekire 1 2 3 koro mami witu ni ekire koro ni ngorogwo na baba witu hallelujah ni rakena mutu ni nguheana horo wa mundu mwe araheanaga to ni araheania testimony yake uyu etagwo Sarakei aida augaga ati onainaga no ni akuite baba wao ndigwiciria no igwete akiheana karugano kau aca ndigwite kari Facebook auga ni ainaga no ni ndariganirwo ni past yake uria mai baba wao ameka
Nuwa ainaga o ageciria horo wake ona hikete ri ageciria horo wake o ithe imagine ni muhiku no ne yeci yorekirwo no nginya riria arekeire mundu ucio no guo muturire wake wacenji inde ma na koina gwake gugigia na ngumo njega hallelujah tondu nikio twigitagira tondu Ngai ndokaga thiini wa past. God is God of present and future. Thaici tomaha my brother ne ndiganirwo ni maundu macio ndaria ndeciria horo wa uria ngaria rucio niguo to ndeciria thaici ati ni ndaria wega iyo ni past. In fact akone hingicanirie ucio ni uthirire na ni wega gwitikira gwi kindu gitagwo acceptance. Yes, gwitikira atiriri undu ucio ni wahitukire no gikika. Yes, gutiathiri uria wendaga. Yes, na mundu ucio ndagwikire wega niguo na tutirarega niguo ona past yo ni mari ni ng'ania watumire uvutwo wira no wira wa ma Ngai arauga atiriri ndakenio muno ni kiugo giki atiri utigaga kuririkana maundu ma tene tondu ni ndakumbire tiwe we yumbire. Yes, ona kiria wina kio tigiaku. In fact nginya riera my brother imagine riera riria wina rio tiriaku ona kiria giothe ona nyama ici ndure si functionaga ona ngoro yaku nduyu yehuraga no kurawera wa ni ndagitari ni huraga ku na nduyu huraga ati. Yes, na kero huraga maita 72 no gwe die ka ni 72 ka ni 62 ni ndu akora ni kwirwo werirwo tigo banga wa bangire handu ukimenya no Ngai ni abangire maundu maya mothe na agikumba riu arauga atiriri forget the former things. I thank God for it. Riganirwo na events ciothe cirekekire ira na iyo na ndugecirie horo wa maundu macio ona hanini niguo tondu meciria maitu nimo thina. Thiini wa Romans chapter number 12 number 1 verse 28 uga toria maregire gwikira Ngai thiini wa meciria mao Ngai akimatiganiria mafuate meciria mao. Kuguo ni andu aingi muno maturaga thiini wa past tondu maregire gwikira Ngai meciria-ini mao na mago gwikira Ngai meciria-ini maku Ngai ni gugutiga gutigaga. Riu twikirite maundu ma past thiini witu Ngai agatutiga ma tufuate meciria moru tarora Romans yo nigetha andu mone kaundu karia ndari wone maundu maria andu meciragia maundu moru maundu makwa gutia nginya aciari. Oh yes, maundu makwa kwihoka Ngai andu aganu maundu meciranagiria uru ni maundu maria twiciragia. Romans chapter number 1 verse 28 aloma imwe na muraini wa 28 muthikiriria haria hothe orio na mahingura nigetha uigue kiugo gikiurire kirauga tathoma tuga atiriri Ngai ni arekereirie andu acio meciria-ini moru meciria-ini moru iyo nigetho kiria kieru na mitugo-ini miuru tondu matiendaga kumumenya tondu matiendaga gwika atia Ngai akimarekereria. Yes, meciria macio wendaga gwiciria uguo wendaga gwika uguo wiciragia ni ng'ania wa kurehire thi no ri uikare take uguo wihokaga kawira kau gaku ukariganirwo future yaku tathoma hau igua rauga maiyuirwo ni waganu meciria maiyuirwo ni waganu wa mithemba yothe uru ukoroku ngui uiru uragani haro maheni na wii niki no tuthire tukiindambiritaga naki thoma na githungu inventing the evil things like tuigue wii niki hallelujah ucoke wigue andu acio uria maretwo atia maretwo ni acukani koguo mahanaine na ki na saitani no igo meciria mao uria maiyuire waganu ni tondu wa mithemba yothe tondu maregire gwikira Ngai meciria-ini mao tukwenda kumenya wii niki na githungu ndirauga atiriri muraini wake ucio ni 29 gikuyu irauga maiyuirwo ni waganu meciria mao. They have become filled with every kind of wickedness, evil, greed, deprived. They are full of envy, murder, strife, deceitful, malice, na gossips, slanders, malice, ne gossips. We ni malice. Malice ni hindi iria uiguaga ati kaba mundu akue no we wone kiria urenda we ndura makio ucio ungi uria Kaini ekire kuraga muru wa nyina
tondu kiu nikio kiambire gukatheina wake inema riu andu ani andu aria riri mena specialia moru hallelujah na kauga tathoma thato uigue na thate kauga atiriri na cambania andu mena mauru no ngithoma maundu ma we uraigua me maingi na wa macuthiririe ni ndiuka ni uramona meciria-ini maku ni urona uru no koroku ukoroku ugakoragwo ati we ni we urenda muno kwenda kuingi yes ati we no we uraigua ati ungiikara wega we no we ungiria wega ati kabang'ania butwo wira we ucoke hau imagine kabang'ania aingatwo ni muthuri we akuhikie kuo ukoroku ni uramona meciria-ini maku ni urona ngui andu yani wira wao ni gucogera ngui no igua rakwirire no uhurithanagia brother yake na sister yake yes ukoraga mundu thiini wa family niwe unkinyagie horo niwe everything endaga akorwo niwe ndangienda mundu ungi akinyange hau ona angikorwo ni wira-ini we niwe gakinyia ndeto ciothe na gucambia thikiriria maundu maya mothe I love this yes ta wicuranie meciria-ini maku maundu maya ni ucugagira ngui ni uri mundu wi gucoka kauga atiriri na wiru riu kwanja hau ri wiru muingi tacuthiririe meciria maku kana ni wina wiru ni uri macemania na your friend agurite agaragurire TX ukinyitu ni kiundu kia kauma ona ne wega ngai no ruo ruria rwi thiini ruria rwi ngoro ni urui ni wiru niguo ngai arauga atiriri maundu maya mothe me thiini wa meciria maitu yes wiru magacoka kauga atiriri uragani andu uragani thaici gutiri mundu uramaka kuragana is the order of the day ati ungigua ng'ania ndaragukenia no uthie woe andu marehe athia koragwo nginya acio marathi kuragana ri matakiri na ngai no thikiririe maundu maya mothe marekika thiini wa meciria ma mundu koguo no gukorwo atiriri nduri woragana physically yes no meciria-ini maku no uragire mundu na haria utari mucinga ni ngai ukuiguiriire na haria utari mucinga unyitetwo tu ni ngai ni ngai ukuiguiriire tono ngiuraganite tathoma hau igwingi haro tukwenda haro gutiri kindu kingi ndwendaga thayu aca athi handu no muhaka haraganie acemania na andu mena thayu no muhaka thayu wao waweherie ma niguo ngai arotuiguira tha iguo nduri ungi uratuma ngai arekererie andu aya maheni andu maihũrirwo ni maheni manyamu meciria maitu tone twaregire gweheria yes gwikira ngai meciria-ini maitu tukiihurwo ni maheni no who is the author of all lies ni saitani kuguo ndoihurirwo ni saitani maniguo ngai agitweherera nikio ngai arauga atiriri haha ni ndarekereirie andu acio ngimarekereria tondu thiini wao arora meciria mao andu angi matiragia thina ni tondu ngai ni amathurite ni kurekererekererie meciria mao ni to teithia mundu umuteithie areme ngai ni gwekire Israeli amanyitire akimahe imana akimahe kwiru marie no maranegena meciria mao maihuritwo ni Misiri akimarekereria wewe gutire mundu gakinya this is very powerful na maya nimo maundu this is the gospel yes mana mo maundu maria maraingata ngai maratuma ngai atweherere nimo maratuma ngai age gukorwo thiini wa present itu yes ugakoragwo riu we tondu riu we no thutha meciria mana thutha taigua andu angi haha ati ni acambania ndiu kana muthikiriria kuri andu maturamaira wa ni gucambania quality ici tuha tukinyite ri ungihe 10 over 10 kana 8 out of 10 no wega wike ona mathabu maku ni kuma haha riri kuma haha waganu kame uru ukoroku ngui uiru uragani haro ni njui horagania andu muga ni ndi ndoraga no haro na maheni ri na wi na ni ucukanaga ni uthia ukamukaririra nginya pastor wanyu ati mutumia ucio wake nona nyinyo na muikarire guikarirwo ni eki mundu enda mundu ni ikarirwo mundu agakwenda mutumia wake magutwara nake riu ni athiguanaga riu maundu maya mothe ndiukane no mona meciria-ini maku ati andu aya ri ni acambania nio mathukagiriria nginya wira wa mundu ati mundu ucio no muiguaga atia ndithita makoro ndionaga uria ekaga acio ri ni mathuire ngai mathurite ngai andu acio mathuire ngai kugo mundu ucio waragia ndiraurira kakiripu kangi makuga tutikahunjia horo wa Jesu ina ndira maiguira tha ndiukane ukonete ni guthura ngai maihuritwo ni meciria moru na nimo matumire Dathani na Kora moragwo tigiru kingi
ngai akiuga reke thĩ yatũke maingĩre tu koguo kũrĩ andũ magwatũrĩrwo thĩ maingĩre tathoma hau kĩanda no igua nĩ ũrona kuorĩte ici ciothe mũthikĩrĩria nĩ arumani yani we kanua gaku rĩ you cannot bless yes we no urumire no waririe ũru ayo ngari yake yo na gĩkĩmũraga ona ũgatengeraga no ũgatengeraga mũkamũrogota na gũkũ na tũtigũkua Daudi akiuga ndigũkua nĩngũtũra muoyo amen ndahaga mawĩko ma Ngai mũndũ wĩna meciria ma Ngai ndarona gũkua ndarona gũthira arona future arauga niĩ ngũtũra ndungatagĩra Ngai Joshua karugama akauga niĩ na nyũmba yakwa ngũtungatĩra Ngai na mũndũ wĩna future very true igua andũ angĩ Ngai atarenda kuona andũ etĩi negani na hau nĩho ithuothe tũrĩ oh my goodness o mũndũ nginya wagũra gathimũ na nĩ ka 5,000 ona tiga gathimũ gũcenjia tu seat cover ya itĩ imagine no nginya ũhũre Facebook na wĩte andũ no nginya wĩgathe atĩ nĩ wĩira ona Jesu ona Biblia kuga andũ matukũ-inĩ ma mũico nĩ gũkagĩa andũ egani ekĩrĩri endibia andũ egathi proud people yes mũndũ mwĩtĩi wĩra wa aria mĩario yake my goodness niĩ no ndĩrenda niĩ ndiendaga horo wacio andũ acio niĩ ndiendaga gũikara na gĩkĩ aca niĩ nyendaga gũikara mũndũ ndathiĩte kuonia handũ mburoti ake niĩ ndiendaga gũikara gatagatĩ ka gĩkĩ imagine no nginya ũrore nĩ hao ũraikara na andũ mũthĩ no kariganĩrwo kũrĩa umĩte no ngĩthi gwake kwao tiga rĩu kũraikara kwao ndakĩte nginya gathũnũ mũndũ mwĩtĩi mũndũ mwĩgathi kwĩgatha nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai akũrathimĩte na gakũhe indo nyingĩ mũno no werĩ wathiĩ mbere ya andũ kana we present mbere ya andũ ũrenda kũmonia ũrĩa wĩ mũcori ũrĩa nĩ mathabu maku we wĩkaga wega nĩ ũrĩa wĩ na hinya mũingĩ nĩ ũrĩa ũthomete yes may God deliver us mwathani arotũiguĩra he mũndũ wĩtagwo Richard Branson nĩwe the founder wa ĩtagwo Virgin Airlines cio koragwo nginya na island ciake na waigua Virgin Airline nĩ kuga atĩ nĩ kambuni nene mũno ta Kenya Airways augire mũthenya ũmwe ndũkamenya biũ ndũrĩ mwĩtĩi nĩ rĩrĩa ũga travel na a private jet na ndũhũre mbica ona ĩmwe ũpost Facebook nĩho ũkamenya kweri no wanyihire andũ reke ngwĩre andũ arĩa onaga niĩ ndikeri ndikĩraga mũno Facebook ndimĩkĩraga to keep it going to ndahoya ngaigua mwathani ararega ndeto nyingĩ cia maũndũ maya na nĩ ndamenyire one of the great thing you see people posting every now and then is to show ourselves Facebook ndĩkoragwo na kĩndũ ko nĩ ngĩinaga kanyamũ ma brother tũngĩkoragwo mbere ũkĩrĩ andũ mangĩtongete tiga YouTube at least nĩ kũheaga kanyamũ no Facebook nĩ kũheaga kĩ nĩ platform yaku ya kwĩgatha na gwĩtĩa na kwĩonania tondũ ndũngĩpost hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũharu ona ndũngĩpost rĩrĩa rĩrĩ watarũkĩirwo no ũheanire comparison the comparison between TBT wĩrore wega no Ngai arauga niĩ nĩ ndekereirie andũ aya othe aya etĩi negathi meciragia o ũrĩa mangĩka ũru na matiathĩkagĩra aciari ao andũ acio koguo andũ acio matiathĩkagĩra aciari ao nĩ mũndũ wothe Ngai ambararĩtie mũtũrĩre-inĩ waku they don't ona kĩrĩa kĩamakia nĩ ũrĩa Ngai ameta verse 31 no andũ acio rĩu othe tũguo mũndũ wĩna ũru ngoro ngũĩ ũiru ũragani haro maheni ũcukani gwĩtĩa kwĩgatha meciria moru 31 Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ akĩigu imagine Ngai ameta akĩigu tondũ mũndũ ũcio atũraga na meciria moru na nĩho Ngai arauga maũndũ macio mũtikana mecirie oh God Ngai arotũririkana mwathani arotũiguĩra tondũ akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai agũtũteithia na nĩkĩo ngwĩrire my brother the past is bad na nĩkĩo kĩratũma andũ maihũrwo nĩ maũndũ maya mothe meciria maitũ rĩ na mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩkĩ wĩciragia nĩkĩ kĩ meciria-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma Ngai age gũka tondũ Ngai arora meciria maku ona waganu ũrĩa wĩ meciria-inĩ maku Ngai agakweherera Ngai agagũtiga ũikare thĩna-inĩ waku ũikare ruo-inĩ rũu rwaku
oikare na githina kiu wina kio no ngai ena uhoti tondu rauga nie ndina mubango mwega imagine ngai no orauga ni ndakumbire ndu thomira hari ni ndekire atia uguo ndingikumba njoke nguherithie one ndingikumba njoke njike maundu moru maũkwagithia irio maũkwagithia utonga no meciria maria we namo ngai aguthima ona akunengera V8 my brother no ate muci ai agatigana nawe no athukia ciana ciene cia thukuru nikio rona riu ngai tondu ni arakorora thiini waku akona mwigatho akona mwitio na kwikirira kuingi ngai arotuteithia muno ngai arotuteithia ndona ithaa ritu rinekireire muno nyambe ngumenyithie mere iguru rigie frequency citu guku gwa kameme kau ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega leshau 99.4 FM kayo kamuingi simply for the best. My brother Goto Njoroge James muthuri wa kanitha uyu, thank you so very much na Pastor Sir James na no turathi na mbere kuruta ndomiriri itu ya mashaka ya kuri family ya DJ Munga aronire mutino muthenya wa iyo kuria haria mwena wa Githogoro na turahoya ngoro yake na muoyo wake ukihuruke hega na tugakihoya umiriru gwe family ciao ona aini othe ne njui gutire mundu utahutanĩtie na Munga gutire mundu tara feel the pain mwathani aroke mahuruke niki ndenderanire Facebook-ini it's unbelievable ndaigua undu ucio no wahutio nani nama ngai arotuiguira tha riu ndenda tugwirwe buru mwe tugucokereria ni ngwenda tuke nigetha tuhoe ni tondu wa muthikiriria ucio ratuthikiriria na meciria make ni mohetwo muno thiini wa maundu macio twathoma na ni tuona atiriri twagia na maundu macio mothe meciria-ini na guikara thiini wa past na gutura twiciragia maundu ma tene ngai ndegukorwe hamwe na ithui neguo. In the meantime, thaa 12 tigaritie ndagika 18 guku niguo kameme kau ka muingi ni njitagwo PK kama wa Karitei mwathani aroke goco wewe ngai na gutire ngai ungi utarie tawe ni twauga ati kuri undu ngai arenda gwika mweru
Koguo riganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe ma tene, tondũ Ngai ena mũbango mwega abangĩte igũrũ ritũ, na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩ rĩgocwo mũno makĩria. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria, na ndĩretĩkia harĩa hothe ũrĩ, ndahoya ũnyice kĩongo kĩu gĩaku, ndahoya ũnyite meciria macio maku, tũkĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha mũtũrĩre waku rĩ ũtuĩke wa gũcenjia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tiga kũriganĩrwo tu nĩ macio mahĩtũkĩte, riganĩrwo nĩ ruo rũu wothe ũgerete, tondũ Ngai nĩ abangĩte ũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ in the mighty name of Jesus Christ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ, nĩ twahoya nĩ tondũ wa mũbango ũrĩa mũbangĩire, nĩ mũbango wa thayũ, mũbango ũihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, mũbango mwega na mũnene atarĩ eciria ona ũtarĩ waingĩra ngoro-inĩ yake, nĩguo twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Watwĩra we wĩ Ngai na nĩwe wamũmbire, nĩ tondũ warĩ na mũbango mwega kuma kĩambĩrĩria, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatangatha mũbango ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra, namo meciria macio matarĩ na Ngai nĩmo twatangathĩra kuma ũmũthĩ. Meciria macio nĩmo twathengia mũtũrĩre-inĩ wake, pasti ĩyo ĩtũrĩte mũnyairĩte nĩ twamĩeheria, twatangathĩra bitterness yehere thĩinĩ wa meciria make, twatangathĩra all malice yehere meciria-inĩ make, twatangathĩra all slanders yehere meciria-inĩ make. Kuma ndagĩka ĩno rĩ ruo rwa mĩthemba yothe nginya andũ acio matendete Ngai, meciria macio nĩ twamatangathĩra mehere. Those are the past things twamatangathĩra mathire in the name of Jesus. Nĩ twahoya kuma ũmũthĩ ngoro yake ĩhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, meciria make mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu nĩ twatangatha kuma ndagĩka ĩno hinya waku ũikũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũhonie mũthikĩrĩria acio marwarĩte mĩrimũ nginya ya cancer, mĩrimũ ya corona, twatangatha ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio mena high blood pressure, we release healing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Acio mena mathirĩ twatangathĩra matikũrĩkia na mathirĩ thikũ ici itigarĩte igĩrĩ rĩ, twatangatha kũgĩa na njĩra. Wauga nĩwe wathondekire njĩra iria-inĩ, Mwathani ciana ici Isiraeli kĩgerera, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thondeka njĩra nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ. Twahoya njĩra ũcio ũtarĩ wĩra, twamũtangathĩra kũgĩa na wĩra tondũ nĩ ũkũmũthondekera njĩra. Ũcio umĩtwo thutha nĩ thũ, twahoya thũ ciake ũcinine na ũcieherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nacio rĩtwa rĩaku Mwathani rĩkũgocwo. Twahoera Mwathani Kameme FM, Mwathani na media no the Father na aruti othe a wĩra, all the directors, twamahoera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe maritũ rĩ mangĩkorwo kuo Ngai nĩ twameheria na twahoya thayũ waku Ngai. Twahoera nginya Karitei kuma ũmũthĩ ũmũhe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona bamĩrĩ ĩyo ya mũnga Mwathani twamĩhoera thayũ, na aruti othe a wĩra arĩa manaruta wĩra nao, aratake othe Mwathani, aini othe Baba nĩ twamahoera thayũ mahinda-inĩ maya Mwathani. Ũtũgitĩre Baba maũru-inĩ mothe Ngai, ũtũhonokie Jehova maũru-inĩ ma mĩthemba yothe Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩambarario tũkĩrĩkia mweri ũyũ Baba, nĩ twahoya thayũ waku. Wiki ĩno nĩ twamĩrathĩra maũndũ manene, wiki ĩno nĩ twamĩhoera Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩtĩkia Jehova nĩ gũtũkua na tũgĩcemania mũthenya wa Monday, nĩ tũretĩkia nĩ ũgakorwo mũthenya wa kĩrathimo, na nĩyo ngumo na ũgoci Mwathani rĩ irogĩgũcokera. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoera cokia ngatho. Amen and amen. Moon
nima gutire ngai ungi uhana ta ngai witu ngai mwega na ngai mwihokeku na rucini rumothe njokie ngatho muno ni tondu wa we guthikiriria tabarire ino ya Kwigagura Kiroho na ngacokia ngatho ni tondu wa Pastor Wachira gukorwo agitucerera kuma kuria CFF Kibo na no nyete tu ndagike muheane namba ya thimu ni undu wa mundu ungienda gugikuhoerwo kana gugikunyira. Yes, mwathani erogoco. Amen. Marito makwa ni Reverend Joseph Wachira ujagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kuria itura ria Kibo ya Ruiru. Hau niho tukoragwo ngikinya hau huria thimu ino tugukuhe ni gutuka kirathimo. Namba yako ya thimu ni 0727 594 291 0727 594 291. Na nitukorwo na Facebook ya kanitha ya Christian Foundation Fellowship Kimbo, yandika Christian Foundation Fellowship Kimbo nikuo neo Facebook itu. Na nitukorwo na YouTube Voice to the Body of Christ. Okay. Niguo yitagwo Voice to the Body of Christ. Tugutuona kou na Ngai witu akumurathime. Na twacokia ngatho Sunday tugakorwo na pastors. Tugakorwo na muthenya muthenya wa celebration. Na ndagwita tukaria mburi. Ni ndagwita gwitu warikia tabarira ri. Waruka gwitu tukirianire. Na ni ndetikia ni ukakirwo makanyamu. Ndaukaribisha. Thikiriria wothe ndaukaribisha. Aria hothe uri. Na Ngai witu akurathime. Na ni njokire na mugeni wako mundu ndathiaga ari wiki njira mundu mwe thiagirwo gutuka riu ne wega mwagaithanie etagwo atia muthuri uyu gethanĩrio kaigwe na thĩna au ũguo na yo kiuge na wake ugira witagwo njĩtagwo Mũrĩithi kuma mwena wa CFF Kibo. Reverend Wachira ni mutungatĩri wakwa na nĩ ngwetha ngeithie mutumia wakwa Minister Bethie mwena wa Kibo na ndĩ mwarimũ mwena wakwa Maiko Nyaga secondary. Ũguo ndageithia arutwo othe na arimũ arĩa tũrutaga wĩra nao kũrĩa Nyaga secondary tucemanie kĩrathi thutha ndagĩka cigana mwena math double kwa yathomithagia malafu na physics. Koguo nĩ mũtũrathiĩ sawa mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much na tweherere past nĩma amen kabisa. Na rĩu niĩ ndina ũndũ ũngĩ nguga no kuga ũhoro kuma gũkũ gwa kamembe kau ka mũingĩ na ngoro ngĩgũcokeria ngatho we wakorwo hamwe na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Ann Wangari Sanfil Gashie na Martha Wairimo kutulia kaniambia ewe mwanangu usilie tena aingia roni mũndũ gwĩtwo Munyiri wa Maya very good morning Waithaka chairman kule mwena wa Ndonyo Njeru Shirwa Uhuru Market. How are you? It's been long. Justin Mureithi asante. John Kimanjara ni duothe tu kule thini wa Facebook live. Teacher Dana koragwo kule Naivasha aruga I am blessed na Jogono wa Ruthuri gura wathi kana mauru wa upendo horodo mwana Samu wa Karura Kamunyaka oyothe magitwandikira kule thini wa Facebook. Shohe wa Magi, good morning. Na Mwagi ka Flora. Ndimwendete muno inyuothe Davi wa Wagda Spares kure mwena wa Kirinyaga Road. Miriam akoragwo kure Membley. How are you? Twari nake kure uhiki mwena wa etwari ku Miriam. Tia mohiki maigi ginya tukariganirwo. No twari na Miriam na Lucy uhiki wa Ezra na mundu gwitwo Jackie courtesy of Bwana Rohio na Mr. Muchoki. Asanteni sana kuma kure Mahiga. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai ni gugutongoria na Ngai ni gukunyita. No kwina undu umwe gukuhoya twathoma ibuku riria Romans 1 yuma Romans 1:28 na tuona maundu maria mothe matumaga Ngai atweherere meciria moru mwitio ngoro njuru rumena wiru maundu macio tathiu mathome wothe na ngwirire atirire woe kamarabu na karatathi wone maundu macio korwo ni twendire wewe na 18/20 kana we na 15 at least ugithio kinyihanyihagia nigetha Ngai agiuke muturire-ini waku. Thank you so very much. Ni kuma kuri ni na Karanja wa digital turenda tuhe merigo nigetha ngoro ngiherere giti giki muthuri hete gitio muno gatwanyo mbugwo man. Mena the one and only Guka wa Nairobi.
kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Hey! Gutire thina no mwe Ngai atoi waku my brother. Maria mothe uragerera rucini rwa mothe, God is aware. Ena kofi. Tiga tidokira andu mathina maku rucini rwa mothe. Tiga tidogitamburukia kuri andu kumeranga ohana. Kwina omwe moe na mamenya kuri undu ekaga. Acio ingi no mamenye na mage gwika undu. No kwina Ngai na Ngai uyu niegugukenia rucini rwa umuthe. Ngai witu niegugwika maundu manene, Ngai witu niegukwambararia, na Ngai niegukuringira kiama ni tondu ni Ngai witu mwihokeku. Ndukataranie muno wone ta Ngai ariganirwo niwe. Kwina Ngai matuini, Ngai uria ukwendete, Ngai mwihokeku, Ngai uringaga ciama. No kiri urabatara tu no kuheria ngoro eyo twagua maundu macio wona hau thiini wa Roma. Nona maundu macio twathoma thiini wa Romans. Tafadhali nigetha Ngai ndagagituikare haraihu. Thank you so very much. Ni ndauga uhoro Ngai amurathime muno. Tucemanie muthenya wa rucio twina guka wa Nairobi Pastor Ben thiini wa Kwigagura Kiroho muthenya wa tomorrow. Rwimbo ruru rukinyire Paul producer. A very good morning my brother kuma kuria mwena wa Karau. Ene Karau kareka mwaji. Ngai akurathime muno until tomorrow. Jetagwa PK kama wa Karitei. God bless you so much. We wafata na kure guthi uguthie uthie on mutwe waku rugamite na ciande ni tondu you have a father. He calls you his son and his daughter.